Mwana agĩrĩire kuonga mĩeri 6 ya mbere hatarĩ gũtigithĩria nĩguo akũre na ũgima ũrĩa wagĩrĩire. Kũringana na riboti ya WHO, kuongithia gwa ciana nĩ kũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Gwa kahinda ka mĩaka 10, wongithia wa ciana thĩinĩ wa Afrika nĩ wongererekeire, kuona atumia 6 harĩ 10 nĩ makoragwo makĩhingia wongithia ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩrito kuma kaunti-inĩ ya Nandi nĩ ũmwe wa atumia arĩa maratugirwo thutha wa gũkorwo ongithĩtie mwana wake gwa kahinda ka mĩeri 6 mbere ya kwambĩrĩria kũmũhe irio cia o mũthenya. Sasa siku ya leo niko na furaha sana, mpaka nimefurahi, nimeongea hata mbele ya watu, sikuwa naongeanga, lakini nimekuwa ya kwanza kuongea kwa sababu nimepewa jeo nikuwe champion. WHO yugĩte atĩ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri o manini marĩa marĩkĩtie gĩkĩro gĩa atumia arĩa mahingagia wongithia mwagĩrĩru. Kĩũngano kĩu gĩtanyĩte atĩ gũkinyia mwaka wa 2025 nuthu ya atumia othe marongithia nĩ magakorwo makĩrĩkia gĩkĩro gĩa kuongithia mĩeri 6 hatarĩ gũtigithĩria. Ukaona percentage ya breastfeeding katika kaunti yetu, tutasema tuko at 54%, of which bado tuko na changamoto la kufanya kuhakikisha at least tumefika 80% kwa miaka ujao. Thuthuria wa gĩsayansi wonanĩtie atĩ thĩinĩ wa thĩ yothe hakuhĩ nuthu ya ciana nini citiongithagio gwa kahinda karĩa kagĩrĩire, na macũngĩrĩrio nĩ ndwari ciratanywo gũkorwo irĩ mũigana wa 800,000 o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.